Maya nimo matigari ma matatu ĩrĩa gũkuĩte arutwo wa cukuru wa airĩtu wa Friends Bihi ũrĩa ũrĩ mwena wa Vihiga. Thabarĩ ya arutwo 11 arĩa megũthiaga mwena wa Nairobi ĩgĩthirĩra haha thutha wa matatu ĩno kũgũthana na turera na gũte mwerekera na gũcoka kũgaragara. Precisely around 2, that is, there's a passenger vehicle which was coming from Western. It happened that this vehicle was trying to overtake a long fleet of vehicles near the Delamere part of the road, when unfortunately another lorry was coming from the Nairobi general direction, and it met head-on, and it was hit on the side and it flew several meters and landed in a ditch. Arutwo 5 ni makuite hau angĩ 6 makagurara hamwe na ndereba wa matatu ĩno na makaguthũkio thibitarĩ wa Naivasha level 4 kwamũkĩra ũrigiti. That's a very unfortunate event which could have been avoided if the drivers observe the traffic rules, especially this season where people are rushing to make a kill because there is a lot of there are many people who are traveling in this season. Andũ erĩ gatagatĩ ka 7 arĩa maguthũkĩtio thibitarĩ magĩtuĩka nĩo magĩte na nguraro cia ikĩro cia igũrũ, ũmwe agĩthamĩrio thibitarĩ mũnene wa Nakuru PGH, no ũcio ũngĩ agĩthaitĩrwo arĩ ICU thibitarĩ-inĩ wa Naivasha. A driver inclusive makes 12, and it carries 11 passengers. There was no excess. Rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nakuru rũkĩnyitanĩra na ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũcio wa airĩtu ũrĩa ũrĩ kaunti ya Vihiga gũtigĩrĩra aciari na arũgamĩrĩri arĩa makuĩte nĩ mamenyithio na arĩa magurarĩte nĩ matangĩkĩrwo. These students are from same school, that is in Bihi, a school in Mbale, Western, I think it is Vihiga County. I got that one from, after the accident, books were strewn all over, and the papers we collected, the examination papers and revision books. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.